Rirari ihinda rĩa mwanya hwaĩ wa ira taũni-inĩ ya Ndaragwa, mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũgĩtega ihinda rĩao mbere ya kũrũgia mwaka kũgĩa na gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte hamwe na atongoria na gũcirĩra ũkũria na ũthii wa na mbere wa gĩcigo gĩkĩ. Nĩ mũcemanio ũtabanirio Twin Falls Ndaragwa, kũrĩa mũingĩ ũgĩte na kanya ga kũrania ciũria na atongoria na arĩa marĩ na matanya ma kũhũranĩra iturwa ngũrani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mũthĩ tuma na celebration njiga mũno cia kũrũgia mwaka. Nĩ tuonire arĩ wega twĩte othe leaders tumete twanjie kuma interview tondũ thaa ici nĩtũmenyete tutirĩcagũraga mũndũ atĩ tondũ aumĩte atĩ single mother ekĩraga atĩ irathi ya thukuru atarĩ na iratũ. Andũ itũra rĩrĩ nĩ makena mũno nĩ igongona rĩrĩ, na rĩu ningĩ atongoria nĩ morio ciũria nĩ andũ itũra rĩrĩ na morio maũndũ marĩa makamekĩra. Ũguo no tũhoe atĩrĩrĩ, tũgakorwo na ũndũ o mwaka mũndũ ũgwĩtwo Maitei agatwĩtĩra atongoria acio, na nĩgetha tũkagĩa na kanya ga kũmoragia ciũria, na nĩgetha nao magatũtarĩria matanya mao kana ũrĩa marenda gũtwĩkĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Na tuheo responsibility ya kumanage takataka icio. That is the only way we are going to solve the solid waste management. Koguo Kenya Forest nĩ tũkũmakora matuhe handũ kĩara kĩrĩa tũrĩteaga mahuti. Mũndũ wothe wonanĩtie interest ya gũkorwo atĩ nĩ arenda gũtũtungata, mũndũ ũcio akanyitwo na ũritũ na akaheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Heshima sio utumwa. No rĩu rĩ, mathenya maitũ nĩ maingĩ. Muoroto nĩ mũingĩ gũtaũkwo mamwe ma maũndũ marĩa atongoria arĩa athure makinyanĩirie, moritũ marĩa magũmĩire mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ, o ũndũ ũmwe na kũgĩa na mwerekera wa gũkinyanĩria matanya na merirĩria ma aikari a gĩcigo gĩkĩ. Mũingĩ ũrĩtio kũnyita itemi rĩa kũũria ciũria na kũheana mawoni mao rĩgiĩ tabarĩra iria mangĩenda ikinyanĩrio, oro hamwe na gũthũrima ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Matanya maitũ ma itũra rĩa Nyandarua nĩ gũkorwo na thayũ mũingĩ, na rĩu atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ matũ promise gũtũrutĩra wĩra na maũndũ marĩa matekĩte nĩ magwĩka, no mũno makĩria na arĩa maroka nĩ matwĩrĩra atĩ nĩ mageka, na tũratanya atĩ maũndũ macio mothe nĩ magwĩkĩka, na nĩ gũkorwo na mwaka wa thayũ na rĩ mwaka wa kĩrathimo. Nĩ tũratanya gũkũ Ndaragwa gũtikoragwo na ũhoro wa chaos, nĩ tũkoragwo na siasa cia njambanio na ngũcia nĩ mweyonera nĩ itĩo, na tondũ Wanjikũ nĩ ohĩgĩrĩte thaa ici nĩ ndĩrona agũcagũra mũndũ nĩ ũigĩrĩrĩki, ti ũndũ wa mbia iria kũheana, nĩ ũigĩrĩrĩki na ti kĩama kĩrĩa gũka nacio. The reason as to why katiba yoigĩte wĩke public participation, nĩgetha rĩrĩa wanyita ciringi ciao mirioni 200 ukamba ugacoka ukamoria milioni 200 cia NCDF for example, tũgwĩka atĩa nacio. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.